Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa atongoria ngwatanĩra mũng'ethanĩro kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi rĩambĩrĩirie taũni-inĩ cia Mikindori, Maua na Kiengũ. Atongoria aya makiuga mũingĩ wa mwena ũcio manyite mbaru igeria-inĩ rĩa gũkahagũra thirikari ya President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Hapa Igembe South munasemaje? Ate Igembe munasemaje? Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Mũruna Rigathi wa Gachagua wa DCP hamwe na Justin Muturi wa kĩama kĩa DP nĩo maratongoria mbũtũ ya mũng'ethanĩro kuha mũingĩ wa irathĩro rĩa Mount Kenya, makiuga thirikari nĩ hatĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri na njĩra nene. Gen Z mpo? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani asiende. Tufinye tusifinye. Rĩu nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kwa ũingĩ ta aiki a kura. Wona kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC yahingũra mĩhang'o ya kwandĩkithia aiki a kura kwa ũingĩ nĩguo macenjie ũtongoria wa bũrũri ũtanakobofana. Kama tukipata mamlaka tutahakikisha kwamba kwanza Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na Kibaki, ndio mirawe inasafirishwa moja kwa moja hadi Somalia, Eritrea, Djibouti na kule kwingine, lakini hawa hawana namna. Oho nĩ mokĩrĩire gavana wa Meru Isaac Mutuma na munini wa President Professor Kithure Kindiki. Hapa Tigania, hapa Igembe North, wakora kutoka Isiolo na Samburu wanapiga wa Meru. Wewe panga askari Soprano wakuja hapa walinde wa Meru. Pana kuja kuletea sisi maneno hapa tia fire si fire. Hiyo ni fire gani na wa Meru wanapigwa hapa? Ni bure si bure. Hau kabere atongoria yani megũtabanĩtie gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa mokĩrĩire President William Ruto na thirikari yake makiuga ĩrĩ na njama ya gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kũgerera wandĩkithia wa raia mabũrũri mangĩ ta aiki a kura arĩa maraheo ibandĩ na passport na njĩra ya kĩriga, ũndũ ũmwe na gũthoga mitambo ya IEBC. Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service NIS wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo YK92, na itapitishiwa hii mambo ya nyota. Rĩu nĩ morĩtie IEBC ĩteanĩrie kandarathi ya mitambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ĩrehetwo kambuni ya Smartmatic, makiuga kambuni ĩno ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania, na kwaga ũguo megũtabania mĩrũrũngano ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.